najivunia sana kusoma. Sababu nilikuwa siongei mbele ya watu. Mwena wa Parklands gũkũ Nairobi turakora Magdalene Gathoni acerete imwe ya ceceni ya gĩthomo kĩa andũ agima, na icera rĩake nĩ rĩa bata tondũ onake nĩ agereire barabara ĩyo ya kũmatha ũgĩ arĩ mũkũrũ. Niĩ ndambĩrĩirie gũthoma ndĩna mĩaka kuma 42 45. Ngathekerwo nĩ andũ ngerwo ĩna thĩna. Rĩu andũ acio maikarĩte no gũthekera ngĩthiĩ kũ thukuru. Na niĩ ndiekagĩra mabuku makwa bagi nĩguo andũ macone ngĩthiĩ thukuru. Raigua rĩu ndĩna twana kĩ mũgwanja nĩ ndagĩa rĩu gakanana o hĩndĩ ĩyo. Tiga kũgĩa na ũgĩ wa mabuku, Gathoni no atigagĩrĩra atĩ atumia arĩa marathoma nĩ magĩa na kothi ingĩ mateithĩrĩria kwĩyaka. Wona kĩndũ kĩnini ukama boost. Tiko mahe mbeca magayane. Mahe kĩndũ mahote gũkĩramata. Nĩtawagũrĩra mũndũ gacaũ, kũrĩa ũkũgũrĩra gacaũ ndikũhitha, mahote kũramata gaciare. Ona gũtuĩka thabarĩ yake ya gũthoma o ta atumia angĩ arĩa macokaga cukuru marĩ agima ndĩarĩ hũthũ, matunda mayo marĩ na cama na nĩmo ararĩra nginyagia ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ gũikara matoĩ gũthoma. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũguo, tondũ maũndũ mothe rĩu nĩ ma gĩthomo. Ona gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũtakoretwo na gĩthomo kĩrĩkũ. Tondũ ona angĩkorwo no business ũreka rĩ, ũgũtinda ũgĩtara na meciria rĩ nĩguo menye kana nĩ ũthire hathara. Kaĩ niĩ ndacokire thukuru nĩ ndathiaga marigiti ngagũra indo. Ndoimĩra thaa 8 ngathiĩ kwendia. Nĩ ndatigagwo na baida ĩrĩkũ? Ya ruo ũrĩa wakoragwo temengetwo. Nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩguo ngũrugĩra ciana ciakwa. Na njũkĩre ndathiĩ marigiti ũtukũ, ndathiĩ wĩra, ndoima wĩra thaa 8 ngendie. Ngithe ndũkuona kĩu nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Itua rĩa Gathoni rĩa gũcoka kĩrathi rĩatũmire ambatĩre ngathĩ na rĩkĩmũhe mweke wa gũthiũrũrũka mabũrũri maingĩ arĩ ta barothi wa gĩthomo kĩa andũ agima, na gũtirĩ ũndũ wamũkenagia ta kũmenya kwĩyaria mbere ya igomano ciarĩ na makiri ma andũ. Kumbe nĩ ndacagũrwo niĩ ngatwara New York gwĩ Secretary General wa UN. Ũkĩmwĩra atĩ ũrenda kwaria gĩthũngũ? On behalf of learners all over the world and myself, I'm presenting this book for age to you, the writing of learners all over the world to you. Akĩreceive. Athiũrũrũkaga kũndũ gũtiganĩte kũhunjia bata wa gĩthomo, akagucĩrĩria arĩa matatuĩte itua rĩa gũcoka kĩrathi, na oho akaheana mwĩhoko kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũthoma marĩ agima. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmonia atĩrĩrĩ, we wachivĩte kĩ? We nĩkĩ wĩna kĩo kĩratũma tũthinyĩrĩrie? No nĩ njũĩ gĩthomo nĩkĩo kĩhingũro kĩa maũndũ mothe. Kũrĩ we kwĩ bamĩrĩ yaku na ciana ciaku. Na nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa ndĩrona andũ matekũmenya gũthoma, maranyarirĩka. Na nĩ njiguaga ũru ona twakinyĩra election atĩ ũraheo mũtu, ũkona nĩ kĩndũ kĩnene yaheo tondũ rĩemenya. No korwo harĩ mũthomu ndũngĩoya mũtu ũcio. Mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria gĩthomo kĩa andũ agima kũringana na Gathoni nĩ wagi wa kĩgĩna na kwaga gwĩkĩrĩrwo nĩ thirikari. Nĩ twambĩrĩirie irathi nyingĩ mũno bũrũri ũyũ. Andũ aingĩ nĩ mathomete, wathiĩ cukuru, primary school, wahoya kĩrathi, headmaster agakũhe. Agakwĩra eka wega mũno, aciari aya matiũĩ gũthoma. Nĩguo moke make atĩa? Ũkona ona arimũ arĩa nĩ maroka gũteithia subject imwe acio primary. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno njĩkĩtwo ũguo. Makona nĩ watũteithia tondũ ona twatinda tũkĩaria rĩ. Mũciari ndemenya nĩ atĩa arathiĩ akainũka akeikarĩra. Mwana ndarĩmenya nĩ atĩa gũthire. Rĩu nona nĩ ramĩki ũrata na primary school heads. Na kũu gũtikwaga mwarimũ nake ũgwĩtĩkĩra gũthomithia ciana rĩrĩa me free. Kũrũnjwo literacy program rĩngĩ. Na yarũnjwo rĩu arimũ ningĩ moneke na thirikari support. Government will nĩ njega mũno. Thirikari ĩngĩ support rĩ twĩna lot of money. Tondũ no tũraruta magoti. Nĩ akenagĩrĩra gũkorwo arĩ ũmwe wa ambĩrĩria gĩkundi gĩa gũtetera mabataro ma gĩthomo kĩa andũ agima, ũndũ ũrĩa wanamũheithia iheo itiganĩte na gũtambũrwo nĩ ũndũ wa wĩra wake. Nĩhetwo trophy nĩ UNESCO ya kũrehera naci hamwe. Nĩ ndĩraheirwo trophy ĩngĩ nĩ andũ me America twanarutithania nao wĩra nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria atumia. Rĩu ũguo ũranyona ndĩ mũtumia mũkũrũ. No ndigua gũikara mũciĩ niĩ. Na ndigua kũrĩhwo mũcara. Tanjo nĩ ndakinyĩra ikundi icio. Tabarĩra-inĩ ya Ituge tũgĩtambũra Magdalene Gathoni, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.